Wagai. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, even as we prepare, my God, to get into the month of October, tunasema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, hatuwezi peke yetu Bwana. In the mighty name of Jesus, the month of October is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus, we speak victory. We speak victory in the month of October. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we speak excellence in the month of October. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we speak divine health. In the mighty name of Jesus, the month of October, in the mighty name of Jesus, we speak protection, protection that comes from you, my God. In the mighty name of Jesus, we speak your grace. In the mighty name of Jesus, may your grace be sufficient in our lives. In the mighty name of Jesus, as we get to October, my God. In the mighty name of Jesus, tembea na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, have your way, my God. Have your way, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tembea na sisi Bwana. Ibada ya siku ya leo iko mikononi mwako Bwana. In the mighty name of Jesus, the first service, my God, the second service, my Father, in the mighty name of Jesus, tuongoze Bwana, tuongoze Bwana, tuongoze Bwana. In the mighty name of Jesus, have your way, my God. Amen, amen, amen. Have your way, my God. Tembea na sisi Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. In the mighty name of Jesus, have your way, my God. Have your way, my Father. Thank you for your presence, my God. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. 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 Have your way, my God. Have your way, my Father. Tunasema ni asante Bwana kwa nguvu zako. Have your way. Have your way, my God. Have your way, my Father. Have your way, my God. Have your way, my God. We worship you. We worship you, my God. Tunasema ni asante. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa
yanitosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka ategemea
mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele yake, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama. Ametenda
sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, Yahweh Yesu. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh, every day, every day, and every hour, you are
Unajua jambo, tuambie Mungu Yesu wakati jema ya kwa mahali amekutoa, mahali amekuweka. Tumwambie ni asante kwa ajili ya neema zake. Tumwambie asante Baba kwa ajili yako Baba, kwa utukufu wako na neema zako. Wakana tuenda ndani, wasema ni asante asubuhi ya leo. Yesu hata yeye yote tunampigia, tunamwambia asante, yeye anajua mambo tunapigia. Tumwambie ni asante. Mbinguni na duniani Bwana, wewe ndiye umetukuka. Hii asubuhi ya leo Bwana, tunanyenyekea mbele zako tukiabudu na tukiinua jina lako. Asante Bwana, maana wewe umetuonea huruma. Bwana, umehurumia mioyo yetu, mawazo yetu Bwana, ili tukaweze kupatikana hii siku ya leo. Ni kazi ngumu Bwana wewe umetufanyia. Sirini Bwana umefanya kazi juu ya maisha yetu. Tunakuabudu Bwana, tunaliinua jina lako. Asante Bwana, wewe ni wa neema. Asante Bwana, wewe ni wa rehema. Asante Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Unayoyatenda Bwana hakuna anayeweza kuyatenda. Bwana, unachofungua hakuna anayeweza kufunga. Wewe peke yako ndiye unayetawala. Wewe peke yako ndiye unayetawala Bwana. Tawala maisha yetu ye mfalme wa wafalme. Tawala mawazo yetu ye Mungu mkuu. Tawala maisha yetu Bwana, tukaone mkono wako. Katika jina la Yesu Kristo ye mfalme wa wafalme. Hakuna jambo ngumu kwako ye mfalme wetu. Hii asubuhi ya leo ye Bwana wa mabwana, mioyo yetu inanyenyekea kwako, tukikabidhi mahitaji yetu kwako ye mfalme. Mkono wako una nguvu ya kutenda Bwana. Macho yako yanaona mpaka kwenye siri. Bwana wa mabwana, wewe ndiye unayetupigania vita. Wewe ndiye unayetushindania Bwana. Vita vyetu Bwana unapigana. Hakuna mwingine mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine tutaabudu Mungu wetu. Hakuna miungu tutaabudu. Hakuna miungu tutaogopa Bwana. Wewe peke yako ni wewe mfalme wa wafalme. Wewe peke yako Bwana, wewe ndiye umeheshimika. Wewe peke yako Mungu wetu. Wewe ndiye unayestahili sifa. Wewe peke yetu mfalme wa wafalme. Wewe ndiye unastahili sifa za mioyo yetu. Bwana, tunanyenyekea kwako. Mawazo yetu yakaoshwa nawe Bwana. Mawazo yetu yakaoshwe nawe Bwana. Tutakate mfalme wa wafalme. Tutakate Mungu wetu. Naomba tufanane nawe Bwana. Mioyo yetu ifinyange. Finyanga maisha yetu Bwana, ili tukaweze kufanana nawe. Bwana, Mungu wetu, ongoza watu wako Bwana. Walioongozwa na wewe Bwana wanaibuka kuwa washindi mfalme. Tuongoze Mungu wetu. Tuongoze Mungu wetu. Tuongoze Mungu wetu Bwana, kama vile ulivyokuwa na wana wa Israeli. Bwana, ahadi yako ulitimiza. Mungu wa miungu, miaka Mungu ikiisha, wewe mwenyewe ndiye utatumika na utawakomboa kutoka kwenye dhambi. Utawakoa Bwana kutoka kwa utumwa mfalme. Hilo ndilo ulifanya Bwana. Ahadi zako ni za milele Bwana. Wewe haugailie Mungu wetu. You are not a respecter of persons, oh God. You are above every other God. You are above
above every other person, oh God. We worship you this morning, oh Father. We glorify your name, oh Jehovah Lord. We adore you, Jehovah Father. There is none to be compared to you, Jehovah God. Alone you deserve our praises, oh God. Alone you deserve our praises, oh Father. And so this morning, oh God, as we gather here, mighty God, we welcome your presence, oh God, that you may go with us, Jehovah. May your Holy Spirit cover us, oh Jehovah God. In the mighty name of Jesus, oh God, may you take control of our minds, oh God. May you take control, Jehovah God, of our lives, oh Jehovah Lord. In the mighty name of Jesus, Yahweh, you are Lord. Yahweh, you are Lord. Jehovah Nissi is your name. You are the flag of our victory, Lord. May you fight our battles, Jehovah. You never lost, oh God. Oh, Jehovah, Lord. In the mighty name Have your way, Lord. come and fight our Have your battles, way, my Lord. God. In the mighty name of Jesus. Lord. In the mighty name of Jesus. You are our source of hope, my God. In the mighty name of Jesus. Amen. When we are hopeless, my God, dear Lord, we fix our eyes onto you, my God. Amen. In the mighty name of Jesus. Thank you. We put our trust in you, my God. Amen. We are not going to praise to dear Lord, we are not going to trust, my God, Amen. human beings, my Father. Thank you. In the mighty name of Jesus. Amen. Pokea sifa na shukrani Bwana. Yes. Tunasema ni asanti Bwana. For those who have arrived here, my God. Amen. Dear Lord, they are blessed of you, my God. Thank you. In the mighty name of Jesus. Amen. We speak a blessing, my God. Amen. To all our viewers, my God. Thank you. Theophilas TV, my God. Amen. Muratawagai TV, my Father. Thank you. All the channels, my God. Thank you. All our viewers, wherever they are, my Amen. God. In this country and outside the country, my God. They are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus. Those who are on the way coming, my God, they are protected of you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo. Tunasema wewe ni Mungu mkuu Bwana. Hatuna Mungu mwingine Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and visit us this morning. In the mighty name of Jesus. Tembea na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive praise, my God. You are worthy to receive honor, my Father. In the mighty name of Jesus. We call you Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus. On the 3rd of October, my God, we call you Yahweh, my Father. In the mighty name of Jesus. We call you Alpha and Omega, the beginning and the end. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana. Tunapoendelea Bwana with worship, my God. Tunasema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. We exalt your name. We glorify your name. In Jesus' name we do pray. Believing. Amen. Amen. Nikuageire mucemanio igoro regekirwo ki ukioria no kwerutira aonokie ngoro eno uruanga yukirutira ona ukere muthamaki uteithora muoyo wakwa harĩ gĩkũna muoyo wakwa nĩkwagĩire mũcemanio igũrũ rĩgĩkirwo kĩ gũkĩũria no kwĩrutĩra ahonokie ngoro ĩno ũrũanga yũkĩrutĩra ona ũkĩrĩ mũthamaki gũteithũra muoyo wakwa harĩ gĩkũra muoyo waku na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ
twetereire mucemanio iguru rigikiroki ukioria no kwirutira ahonokie ngoro eno uru wa Ngai ukirutira ona ukiri muthamaki uteithora muoyo wakwa harĩ gĩkuũ na muoyo waku ndagotire mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ ũrũthi wa njũra gũtirĩ ũndũ kũremaga ũrũĩrĩri ngoro yakwa ĩmaũrĩkĩria hakuna kama wewe hakuna kama wewe hakuna kama wewe hakuna kama wewe twasema hakuna kama wewe twasema hakuna kama wewe hakuna
there is no other God but you, my Father. Amen. You have reminded us, dear Lord, to worship you and you alone, my God. Amen. We are gathered here, my Father, Yes. Theophilus Church Jathaini, my God. Amen. Tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. kama wewe. In the mighty name of Jesus. Amen. Kila mtu akifungua mdomo wake Bwana, akisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. That is our prayer this morning, my God. In the mighty name of Jesus. That there is no other God but you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakika umekuwa Mungu mwema. You have been faithful to us, my God. You have been faithful to our family, in our families, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Creator of heaven and earth. Creator of heaven and earth. Tunasema hakuna Mungu kama wewe. In the mighty name of Jesus. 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 Lord, we worship you, my God. From the depth of our hearts, my God, we declare, my God, hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ubali umetutoa Bwana. Tunasema ni asanti Bwana. Mahali tumefika Bwana. Tunasema ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we exalt your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. Creator of heaven and earth. Creator of heaven and earth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Almighty God, that is your name, my Father. Majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We worship you this morning. In the mighty name of Jesus. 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 You have been our God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Have your way. Have your way, my God. Have your way. Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili
tumekusanyika. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vimekusanyika. Ni wewe Mesia, vinainama na vinainuka mbele zake Bwana, vinainama na vinainuka. Ni wewe Mesia, viumbe wote wamekusanyika mbele viumbe wote wamekusanyika. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka. Ni wewe Mesia, na sisi leo tumekusanyika mbele za Mesia, na sisi leo tumekusanyika. Wewe Mesia, tunainama na tunainuka mbele zako Bwana, tunainama na tunainuka. Ni wewe Mesia, tunainama na tunainuka mbele zako Bwana, tunainama na tunainuka. Ni wewe Mesia, na wana wako wamekusanyika. Ni wewe Mesia, na wana wako wamekusanyika. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka. Ni wewe Mesia, na sisi leo tumekusanyika. Ni wewe Mesia, na sisi leo tumekusanyika. Ni wewe Mesia, tunainama na tunainuka mbele zako Bwana, tunainama na tunainuka. Ni wewe Mesia. Give a sacrifice of thanksgiving. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Na usalimie mtu mmoja, salimia watu wawili kabla uketi, and you just wish them a good
day in the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Amen. There is fullness of joy. Hallelujah. There is hope. There is healing. There is victory. There is light. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 So take your seats. Take your seats. Take your seats. Good. That's very good. So to our viewers, we welcome you this morning. Wherever you are following us from, we invite you, we welcome you. You are good people. You start with us in so many areas, in prayers, encouragement, financially. May the Lord bless you. Bwana asifiwe. So kwa wale tuko hapa, you are blessed of the Lord. The Lord has kept you for a whole week, a whole month, the whole of this year. For sure, we say thank you. Bwana asifiwe. So kwa majina ni Danson Gige. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hallelujah. So I just want to take the shortest time possible. Kwa sababu nikiangalia huu this side naona Mr. Kahula ako hapo. God is good. Mr. Delito is there, and I know they have something. Bwana asifiwe. So I'll read two books. Psalms, I'll start with Psalms 105. Psalms 105, verse 1 to 4 to 5. Verse 1 to 5, Psalms, Zaburi, Psalms 105. Psalms 105, verse 1 says, "Oh, give thanks to the Lord. Call upon his name. Make known his deeds among the peoples." Bwana asifiwe. So we are gathered here to give thanks to the Lord. His love endures forever. Bwana asifiwe. So we are calling upon his name. We are making known his deeds among the peoples. Bwana asifiwe. In our neighborhood there, our workplaces, we are making his deeds known. Even to our viewers, we are just here to give thanks to the Lord. We are just here to call upon his name. Verse 2 says, "Sing to him, sing psalms to him. Talk of all his wondrous works." So sing to him, sing psalms to him. So in his letter to the Colossians, Apostle Paul, in Colossians 3 verse 16, he has talked about psalms. You know, singing from the depth of your heart. If you just go and read Colossians 3:16, you'll get that. So we are here to sing to the Lord. Bwana asifiwe. To talk about his goodness. To talk about his wondrous works. Bwana asifiwe. Verse 3 says, glory in his holy name. Let the hearts of those rejoice who seek the Lord. Verse 4 says, seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. So seek the Lord and his strength. The gospel of Christ, Matthew 6:33. We are reminded about seeking the kingdom. Bwana asifiwe. Seeking the kingdom first. So even the psalmist here is talking about seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. We are here to seek God. We are here
to seek the face of God. And my prayer is that the face of our God will shine upon each and every one of us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. May the face of God shine upon you. Hallelujah. So verse 5, remember his marvelous works which he has done, his wonders and the judgments of his mouth. Bwana asifiwe. So I want to end with 1 Corinthians so that Mr. Kahula can lead us as we continue in worship, prayers, in the presence of the Lord. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 9. 1 Corinthians 9 verse 11. I'll read 4 verses there. 1 Corinthians 9 verse 11. So this is Apostle Paul to Corinthians. 1 Corinthians 9 verse 11 says, if we have sown, I'm reading 1 Corinthians 9 verse 11, if we have sown spiritual things for you, is it a great thing if we reap your material things? Verse 12, if others are partakers of this right over you, are we not even more? Nevertheless, we have not used this right, but endure all things, lest we hinder the gospel of Christ. Verse 13, I'm reading verse 13. And we still remember we have a Thanksgiving service on 3rd of October, the first Friday. Bwana asifiwe. So verse 13 is my key verse. Do you not know that those who minister the holy things eat of the things of the temple, and those who serve at the altar partake of the offerings of the altar? Bwana asifiwe. I read again verse 13, 1 Corinthians 9 verse 13. Do you not know that those who minister the holy things eat of the things of the temple, and those who serve at the altar partake of the offerings of the altar? Bwana asifiwe. So if we get the deeper understanding of this, we are going to move in another level. Bwana asifiwe. So even as we prepare for that service on the 3rd of October, Bwana asifiwe, we are going to come to give our thanks in any form that we have, be it, materially and all that, doing it with understanding. Bwana asifiwe. Hallelujah. So, verse 14, even so the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. Bwana asifiwe. So whatever we give, it's just for the glory of God. Bwana asifiwe. For the upkeep, for the payment of bills and all that. Hallelujah. So I don't want to take much time. Hallelujah. I would like us to stand up as we continue in worship, in prayer. Bwana asifiwe. Hallelujah. Onjara hole mwathani, onjara hole. Kwenda kuigua Jesu mugambo waku. Onjara hole mwathani, onjara hole. Kwetereire Jesu kuigua mugambo waku. Thayo ngoro-ini, thayo Jesu niguo ndahoya ngoro-ini, noriokia waku. Thayo, thayo ngoro-ini, thayo Jesu niguo ndahoya
kĩo Ujaraure mwathani ujaraure Jetereire Jesu kũigua mũgambo waku Ujigwĩre tha mwathani ujigwĩre tha Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ Nĩguo ndaũya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ Nĩguo ndaũya ngoro-inĩ n'ũriũkio Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ Nĩguo ndaũya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku Amen. Amen. Mwathani agocwo tũtingĩtungata Ngai ũguo tũraiga Ngai atwarahũre no kwĩnyitanĩria no kũiguĩra tha na tũrwo tũmũgoce twambararie rĩtwa rĩake na igũrũ Mwathani agocwo andũ matungatĩtwo na andũ mena riri ũguo tiguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩgoca Ngai Mwathani agocwo ũngĩmenya ũrĩa Ngai egwĩkĩte ndũngĩnyitanĩria tũgĩtungata Ngai ũngĩmenya Ngai harĩa akũhatũrĩte ndũngĩconokera mũndũ ũcio ũngĩ ũkĩgoca Ngai Mwathani agocwo tondũ nĩ akũigĩte mũthenya ũmũthĩ ũrĩ matigari twambararie Ngai tũgoce Ngai nĩ tondũ tũrerirwo ũkiri-inĩ ndagocagwo na tondũ wĩ muoyo rĩ tũgoce Ngai na twambararie kĩ ciugo iria Jesũ aririe tene nĩ ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ twĩmenyerere na ithuĩ twĩmenyerere menyerere ngoro ikanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma ciugo iria Jesũ aririe tene ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere mwĩmenyerere
mwĩmenyereire itwarwo igũrũ na inyuĩ mwĩmenyerere ayaya mwĩmenyerere ngoro itikana korwo ititikithĩtio maũndũ mathĩ. Thank you. Nĩ ihinda rĩega tũthiĩ mbere ya Ngai twĩmenyerere twĩre Ngai amenyerere ngoro ici citũ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ marĩte nĩ maũrĩte nĩ kũrĩa na kũnyua. Akristiano aingĩ marathi mwena wa ũrĩo magathiĩ mwena wa ũmotho nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda rĩega andũ a Ngai twĩre Jesũ witũ amenyerere ngoro ici citũ nĩ tondũ nĩ tũthanganĩirie thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Aingĩ makora nĩ kũrĩa na kũnyua na ithuĩ tũtigarĩte mũthamaki. Wĩtĩkĩre wĩre Ngai etĩkĩre arĩithie ngoro yaku. Atangĩkũrĩithia nĩ kuna kuna kiugo, atangĩkũrĩithia nĩ gũthiĩ kũnyua maĩ ma mwaraho. Nĩ ihinda rĩega, ihinda rĩrĩ mũmena Kristo arahũkĩte. Ndungata cia Ngai twĩre Ngai witũ atũmenyerere atũgitĩre thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ Sayuni. Ngai wakwa na mwathani wakwa gitĩra kanitha waku Baba, gitĩra athuri aya na atumia mũthamaki maracanga ũtukũ na mũthenya magĩcaria nĩ tondũ wa nda ciao kĩũmbe Ngai. Tũiguĩre tha tũririkana mũthamaki Baba nĩ tondũ rĩrĩa watwĩtirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ warĩ na papa cia gũtũma tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Tũtirabatara kũmenya kũrĩa tumĩte mũthamaki Ngai. Aingĩ nĩ marerirĩria gũcoka na thutha mũthamaki nĩ tondũ wa kũigua matũhũhũ na mĩrimũ ihũrĩte thĩ Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa rĩ kũrĩa tumĩte tũtiĩcoka Misiri Baba. Kũu twatũraga twĩ ngombo tũkĩrĩaga marenge Baba rĩ ndũgetĩkĩre ngoro citũ ciĩrirĩirie gũcoka kuo Ngai. Tũtuĩte itua rĩega na rĩrũmu mũthamaki Baba rĩa gũtungata Ngai ũyũ watwendire o rĩrĩa twatariĩ Ngai ũyũ watwendire o rĩrĩa twahunyũkĩte. Ũguo nĩguo tũkuga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũmenyera ngoro cia athuri aya Ngai. Atumia a mũthamaki mahũthĩte ngoro Baba, athuri a mũthamaki Baba makuĩte ngoro na tondũ nĩ ũcokagia muoyo rĩngĩ Ngai macokerie kĩrĩgĩrĩro na wendo wa kĩambĩrĩria Baba na nĩgetha tũhote gũgũtungata ta mbere Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa rĩ ciugo cia kanua itingĩigana kũrĩa tũrutĩte. Tũtirĩ bata kũmenya kũumĩte mũthamaki Ngai ta kũrĩa tũrathiĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũtongoretie. Nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro. Tũiguĩre tha mũthamaki Ngai twĩta kĩgongona gĩa Theophilus njatha-inĩ mũthamaki rĩ tũiguĩre tha na ũtũririkane Baba. Ũratwĩrire mĩrimũ ĩngĩingĩha thĩ Ngai ona matũhũhũ maihũre thĩ mũthamaki Baba rĩ ũrĩtuoyaga kĩndayaya. Ũũ nĩguo twetereire kĩrongo kĩa ũmũthĩ Ngai ũtuoye kĩndayaya mũthamaki Baba ta mũrĩithi ũrĩ na bata na ng'ondu ciake. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa tũkĩmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩithia athuri a mũthamaki Baba, rĩithia atumia a mũthamaki. Ti mũthamaki ti gwatha tũragũgwatha no nĩ gũthaitha tũragũthaitha mũthamaki. Ngoro ici nĩ hũthũ mũthamaki ũkocinyitĩrĩre Baba. Ngoro ici nĩ ciagĩte mwĩhoko ũkomahe mwĩhoko rĩngĩ Ngai. Wekana ũguo mũthamaki rĩ ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Tũkĩmenya nĩ ũgũtũtongoria na arĩa ũtongoretie mũthamaki rĩ matirĩ matuĩka kũhoteka. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twarega gũtungata na mũtugo Ngai. Nĩ tũregete gwĩka maũndũ maitũ ma mũtugo Baba. Rĩrĩa tũgwĩka na mũtugo Ngai nĩ gũthiĩ tũgĩkũmenyagĩrĩra. Tũkwenda gwĩka mũthamaki kũringana ũrĩa wathanĩte Baba na nĩgetha ngoro ici hũthũ mũthamaki rĩ igĩte kũgĩa na hinya na igĩte kũrũgama rĩngĩ. Tũririkane na weka ũguo mũthamaki rĩ ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndagũcokeria ngatho ndagũtĩa ndakũnenehia ndaiga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Ringwo nĩ tha ciaku mũthamaki ndũgatũrekererie mwanangĩko ũrĩa ũrĩ thĩ Baba. Ngoro ici ciagĩte kũnyotorwo nĩ maĩ mũthamaki nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria haha na harĩa Baba. Ũratwĩrire we nĩ wonyotoranaga mũthamaki na nĩ wohũnanagia Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa ti gũgwatha tũgũgwatha Baba. Ĩtĩkĩra kũhũnia ngoro ici mũthamaki Ngai. Aya makuĩte ngoro mũthamaki ĩtĩkĩra kũmacokeria muoyo rĩngĩ Ngai. Twanatungata na mũthamaki twanathiĩ ng'endo nao Baba no nĩ kũrakinya handũ makaigua matũhũhũ mũthamaki maihũrĩte thĩ Ngai. Hinga matũ maya ma kĩmwĩrĩ mũthamaki maratũma andũ aku morwo nĩ hinya Ngai.
ndenda muthamaki umahingure matu ma kiroho na maitho ma kiroho baba nigetha makamenya kuria maimite na kuria marathie baba riria ciana cia Israeli muthamaki cirarutagwo Misiri ri ne iragire na ihinda ria kunegenia Musa na gutetia Ngai wako na mwathani wako ndukarekenye tukinye ihinda riu baba riria mona mbutu ya Firaoni marigiceirie muthamaki wiriri mirimo muthamaki ona mathina maingi ha baba tutigukugaruka Ngai tutikugaruruka ta mutumu uria wa Loti baba matua mega na marumu tutuete magutura nyumba-ini yaku Ngai magutura tukurongoragia hamwe na family citu na indo citu Ngai tuiguire tha na uturirikane kuria tungithie tuthiete mugaro waku Ngai kuria tungikorwo ni tuneire kiugo na thutha muthamaki wiriri naguo wira waku ugacamba naguo wira waku ukamenwo muthamaki ri twahoya utucokererie thiini wa kiugo giaku utwendete iguira atumia ya tha muthamaki Ngai amoritwo ni mwihoko maraikara magicangacangaga Ngai athuri a muthamaki marorwo ni hinya muthamaki mahe hinya anake na iretu matari na kirigiriro Ngai mahe kirigiriro ni tondu gwaku ni kuri thayo gwaku ni kuri gikeno Ngai ona gwaku ni kuri riri tuiguire tha na uturirikane baba no ririkane ndungata yaku muthamaki baba uratwerie tumunyitirire ni tondu wa tha ciaku Ngai na ithue niguo twikite twita kigongona giaku Ngai riria oya moko make na iguru baba bare kahuranwo riria oya moko make na iguru muthamaki ni tondu wa kumunyitirira kwina mathina magathira baba kwina mirimo ikahonwo Ngai twetia uge na umenyo na utaku thiini wa ngoro citu tutikagwetage ritwa riaku na itheru muthamaki baba reke kiugo giki giturutire wira thiini wa ngoro citu tutigakorwo turi ahonoki a mutugo muthamaki Ngai ahonoki matari na kirigiriro ahonoki matari na mwihoko ni turegete gukorwo turi ahonoki a mutugo baba na weka na uguo muthamaki ri ngumo na goci ni ciaku Ngai tuiguire tha na uturirikane Ngai ukiringana kigongona giaku Ngai ndungata iria wamurite na ugaitiriria maguta baba marugamire kigongona giki maiguire tha na umaririkane twametiria ugi umenyo na utaku Ngai riria meguturiithia baba na ithue muthamaki twetia uhereri na wathiki riria tugutungatwo na weka uguo muthamaki ngumo na goci ni ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya twetikia na twacokia ngatho amen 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 ni tuthiete wega tuthie tuheanite ndagika cigana ona no ni ngwenda kifungo kia rwimbo mirimu itari ndawa na matu magoma maihura thi onokio wake ni ujiganite ajoyaga kidaya ya tamuriithi uri bata na ng'ondu ciake nugikiganania no undeithagia werũ-inĩ ũtarĩ mbura ngĩgera kuo gũtherũkaga ithima anyumi thutha makona gĩa kũnyua mbura ya maguna ng'ombe yuragĩria werũ ũcio kĩrathimo werũ-inĩ wakwa tũkoragwo na Ngai mwathani agocwo tũngĩkorwo tũragera werũ-inĩ ũtarĩ maĩ Ngai nĩ egũtũma gũtherũke ithima mbura ya maguna ng'ombe yurĩrie werũ ũcio kĩrathimo ũguo tũtirĩ na ihinda rĩa kũhũndũka na kũrĩa twaimĩte korwo kwarĩ kwega tũtingĩrĩ haha mwathani agocwo korwo kwarĩ na thayũ tũtingĩrĩ haha nĩ tondũ werũ-inĩ witũ Ngai egũthiĩ na ithuĩ mbura ya maguna ng'ombe yurĩrie werũ ũcio kĩrathimo kwaira kĩrathimo tũiguaga ng'ombe ikahũna andũ a Ngai makahũna mwathani agocwo turetanga nĩkĩ andũ a Ngai tũragĩa na merirwo nĩkĩ tũtangĩkĩũrĩra ngoma na nĩ kũhũrana tũkũhũrana nake na tũtiĩhũrana na mwĩrĩ na thakame mwathani agocwo tũkũhũrana nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna mwathani agocwo ũngĩkorwo nĩ ũkũũrĩra ngoma rĩ ũcoke harĩa weciria nĩho wathiĩ ũkore nginya ena family yao rĩ we rĩ to ũgĩthirire mwathani agocwo matũhũ maihũra thĩ na mĩrimũ ĩtarĩ ndawa arĩtwo ya kĩndayaya agatũrũgia Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na hau hangĩ ndagĩka nini Mr. Derito karibu nĩgetha tũthiĩ tũtungatĩire Ngai na Ngai nĩekũmũrathima na mwĩke wega thank you kanitha nĩ ndamugeithia na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega
kanitha ndiramugeithia ndamugeithia na wendo wa mwathani witu Jesu Kristo muriega Jesu akumio tajika ugwa kondi uranyona amen rathimo ni Ngai ciana cia baba tutuire na maithori tondu nituoei mirigo itu tuinuke itura ritu riakitwo kirima-ini itura ritu riakitwo kirima-ini mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitite rugendo rwa mathina uheage ugino thinjiri wa ma ngurutire igongona riria ukwenda ngurutire igongona riria ukwenda ngoro yakwa niriragiria maingi maitho makwa nimeyonagira maingi ndugatindire na macio mwathi wakwa njohagira otoria woeire toma njohagira mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitite rugendo uheage ugino thinjiri wa ma ngurutire ngurutire ciana cia baba tutuire na mathina tondu itura riri turitiritũ nituoe itura itura amen haleluya itura ritu riakitwo kirima-ini huku tuturaga tu na maithori Bwana apewe sifa haleluya we ni witikirite kuoya mirigo yaku tuinuke amen ni witikirite kuoya mirigo yaku tuinuke amen ibuku ni ria Kings etagwo First Kings tuwe mirigo itu tuinuke haleluya huku guturagwo na maithori na mathina ibuku ni ria athamaki wa mbere 17 First King chapter number 17 imurika riria kwagia riria gwatu amen murikagira nyone nyariri ciaku andu aingi marĩire werũ-inĩ riria gwatuka ndukanagire nduma murikagira nyone nyariri ciaku tondu Anekwa do demorire heroine. Amen. Hallelujah. Haya nitwakinya ngoina tu ne tukinye First King number 17 chapter 17 igere. Biblia raiga atiriri. Nakio kiugo kia Jehova ikimukinyira akirwa atiri ukira wethiire ugaruruke urorete mwena wa irathiro ukehithe karui ga Kerithu karia ke mbere ya Jorodani na nigwatuika atiri ati ukanyuaga mai mako na nijathite mahuru makurehagire irio ho nake agigithie agika ota uguo uge wa Jehova watarie ni undu ni athire agitura karuwi-ini kau ga Kerithu o kau kari mbere ya Jorodani namo mahuru makamutwaragira mai
makamutwaragira mugate na nyama rucini na mugate na nyama hwaini, nake akanyuaga mai ma karũĩ kau. Bwana apewe sifa, mwathani agocwo. Rũu nĩ rũgano rwa mũnabii wa Ngai wetagwo Elija. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩrĩa arũgamirie mbura mĩaka 3.5, haleluya, atĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩrwo athiĩ akehithe karũĩ-inĩ karetwo Kerithu. Bwana apewe sifa. Akĩrwo athiĩ akehithe karũĩ kau karetwo Kerithu. Bwana apewe sifa. Kuhithwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Kanitha kuhithwo, athuri kuhithwo, kĩgongona kĩa Ngai kuhithwo. That is the key, kuhithwo. Elija athire kuhithwo karũĩ-inĩ ga Kerithu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Hallelujah. Na karũĩ gaka ga Kerithu is a seasonal river. Ti karũĩ atĩ gatũraga, hapana. Na Biblia ĩranjĩra atĩ karĩ mbere ya rũĩ rũnene rwetagwo Jordan. Hallelujah. Na Ngai arĩ na ũhoti na hinya wa kũmũhota kũmũhitha rũĩ rwa Jordan, tondũ nĩruo rũĩ rwarĩ ngumo mũno na rũĩ rũtahũaga. No Ngai wa matu-inĩ amwĩrire thiĩ mbere ũkehithe karũĩ ga Kerithu. Hallelujah. Harĩ korwo Ngai no agĩtũhithe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Athuri a kĩgongona gĩkĩ tũhithwo, atumia a kĩgongona gĩkĩ tũhithwo nĩ Ngai kũrĩ andũ matangĩtuona. Bwana apewe sifa. Ona yuthi ya kĩgongona gĩkĩ ĩhithwo, atungati a kĩgongona gĩkĩ mahithwo. Bwana apewe sifa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Elija ahithirwo nĩ Ngai karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, Ahabu na Jezebeli mũka matimuonire. Bwana apewe sifa. Hatirĩ handũ mamuonire, tondũ Ngai oĩ kũhitha na akahitha na akahitha wega. Kĩrĩa gĩothe kĩhithĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota kũhithũria. Bwana apewe sifa. Gũtirĩ mũndũ wonire Elija mũticibi, hakuna. Ndio nĩ Ngai wa mũhithire karũĩ-inĩ ga Kerithu. Ũguo na ithuĩ twahithwo. Hallelujah. Twahithwo, tuhithwo nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Na rĩu twĩ ihinda rĩega ti ta rĩrĩa rĩa Elija. Ngai witũ agĩtũiguĩra tha, agĩtũtũmĩra mũrũ wake. Ũguo ithuĩ tũkũhithwo thakame-inĩ ya gatũrũme. Bwana apewe sifa. Kũu tũtikonwo. Hallelujah. Kũu thũ citũ citikatũthekerera. Hallelujah. Tondũ citigatuona. Hallelujah. Ĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ ithuĩ tũkũhithwo. Mũrata wakwa, ĩtĩkĩra kũhithwo thakame-inĩ ya gatũrũme. Elija arahithirwo karũĩ-inĩ ga Kerithu. Wathiĩ na mbere nĩ ũkũigua atĩ nagĩa tha mahuru. Hallelujah. Mahuru, na igua me makoroku. Mahuru. Hallelujah. Atĩ mamũrehagĩre mũgate na nyama rũcinĩ, mũgate na nyama hwaĩ-inĩ. Amen. Nĩ tondũ nĩ kũhithwo ahithĩtwo nĩ Ngai. Hallelujah. Na rĩrĩa nyota karũĩ-inĩ Kerithu anyue maĩ mako. Bwana apewe sifa. Amen. Mũndũ mũhithe nĩ Ngai ndonekaga. Mũndũ mũhithe nĩ Ngai ndarekagĩrĩrio ng'aragu. Mũndũ mũhithe nĩ Ngai ndarekagĩrĩrio nyota. Bwana apewe sifa. Ona thũ ciaku no ciathĩke mũgambo wa Ngai cikũrehagĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana apewe sifa. Wetĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai. Amen. Kũhithwo nĩ Ngai. Twetĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai. Hallelujah. Mũgate
na nyama. Haleluya. Ati nĩ ihuru rĩrarehera mũndũ wa Ngai, na hĩndĩ ĩyo bũrũri ũmĩte piũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai ũhithaga ũkaga wa kũhithũria. Bwana apewe sifa. Nĩ kũrĩ Ngai mũnene. Haleluya. Ngai ũtainainagio nĩ anabii a Baali, tondũ hĩndĩ ĩyo ya Elija, hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩ ng'ũũ. Bwana apewe sifa. Na angĩ meĩtaga Ashera. Haleluya. No Ngai gatagatĩ ka anabii a Baali na Ashera akĩnyita mũndũ wake agĩthiĩ akĩmũhitha karũĩ-inĩ gake rithu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ngai atũhithe. Haleluya. Ngai ahithe kĩgongona gĩkĩ gĩake. Haleluya. Ngai akĩhithe. Gũtirĩ mũthenya ũkoragwo na ruo na mĩtangĩko ta mũthenya ũrĩa thũ ciaku cirakena. Bwana apewe sifa. Gũtirĩ mũthenya ũturithagia mũndũ, ũtũmaga mũndũ ahĩnje ta mũthenya ũrĩa thũ ciaku ciragũkenerera. No Ngai wa matu-inĩ nĩ mwega, tondũ rĩrĩa ciratheka Ngai nake akagiria ciĩng'aũrĩre. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nĩ gũkũhitha. Ngai witũ akũhithe. Bwana apewe sifa. Ĩtĩkĩra kũhithwo. Haleluya. Nĩ kũhithwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrata wakwa, kũhithwo. Haleluya. Thakame-inĩ ya mũrũ wa Ngai. Haleluya. Tuhithwo. Bwana apewe sifa. Tuhithwo. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũhithwo. Bwana apewe sifa. Amen. We ũtungataga Ngai na ngoro theru. Bwana apewe sifa. We wĩrutanagĩria. Haleluya. Tondũ ũtungata wa Ngai. Haleluya. Tũrohithĩtwo nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Tũrohithĩtwo nĩ Ngai. Tũrohithĩtwo nĩ ũrĩa mwene hinya wothe. Bwana apewe sifa. Nĩ tũtũre tũhithĩtwo. Nĩ twĩtĩkĩra kũhithwo. Haleluya. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩhithwo. Wĩra waku ũhithwo. Ciana ciaku ihithwo. Bwana apewe sifa. Thakame-inĩ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno. Bwana apewe sifa. Twĩtĩkĩre kũhithwo. Elija arahithirwo karũĩ-inĩ gake rithu. Bwana apewe sifa. Ithuĩ tũkũhithwo thakame-inĩ ya mũrũ wa Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Twĩtĩkĩre kũhithwo. Tikira kuhithwo. Bwana apewe sifa. Na kĩrĩa Ngai ahitha gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩhithũria. Bwana apewe sifa. Amen. Kuhithwo nĩ Ngai. Na Ngai akũhitha nyama na mũgate. Bwana apewe sifa. Nĩ arĩa akishanura ni shiriukaga gwaku. Ni utakuwa ukizipata katika jina la Yesu. Ukikubali kufichwa. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Musa nĩ ahithirwo nĩ Ngai. Musa nĩ ahithirwo nĩ Ngai ati mwanya-inĩ wa ihiga. Bwana apewe sifa. Musa ahithirwo mwanya-inĩ wa ihiga nĩ Ngai. Akihithwo mwanya-inĩ wa ihiga. Na nĩ acokire gũkona Ngai. Akiona thutha wa Ngai. Bwana apewe sifa. Ahithĩtwo mwanya-inĩ wa ihiga. Bwana apewe sifa.
niki ithu terenda gwitikira kuhithwo muru na mware wa ithe witu murata wakwa murata wa Ngai tuhithwo haleluya muone utungata uyu ukihutha tuhithwo Bwana apewe sifa haleluya ona yo koragwo wiriko itikira kuhithwo Bwana apewe sifa ni utungata-ini Bwana apewe sifa amen kuhithwo wone gutire mundu kana kindu kigatuo kiraina maguru manyu na iguru ciana cia baba tutuire na mathina tondui merigo itu tuinuke itura ritu riakitwo kirima-ini itura ritu riakitwo kirima-ini mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini runyitite rugendo rwa mathina weage ugino thĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa gwatuka ndũkaninyĩre nduma ũrĩkagĩra manenyo ciakwa tondũ Saitani nĩehĩte kũniĩka na nĩkĩo andũ aingĩ morĩire werũ-inĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ ciana cia baba tũtũire na mathĩna tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ nĩtwoe imerio gitu tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ amen ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ amen kono ambarĩrie Ngai moko maku igũrũ tũmũcokerie ngatho awathini wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia nĩ wega nĩ tondũ wa thuri aya uhete hinya no kametĩkĩria gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa atumia aya uhete rũtha no kametĩkĩria gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wanake na airĩtu ona ciana citũ Ngai wa matu-inĩ nĩ wega Mũrungu mwega nĩ tha ciaku baba nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda kũrĩa twendete Ngai wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa mbara iria tũrũagĩrĩra Ngai wa matu-inĩ ona kwĩna mathĩna mwathi wakwa ndũrĩ watũma tũhotwo nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia rĩu mathaithana makwa na ihoya rĩakwa rĩ atĩrĩrĩ baba teithia thuri na atumia na ciana citũ ona yuthi itũ Ngai ũmehithe baba thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũhithe Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũtũhitha baba ithuĩ na ciana citũ ĩtĩkĩra gũtũhitha hitha atungatĩri Mũrungu mwega hitha nginya mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa kĩgongona gĩkĩ arĩwe John Gĩthĩrĩ mũhithe baba mũhithe Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu baba muonie we nĩwe wamwĩtire muonie we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga nake o ũguo tarekereirie Elija kũrĩ Ahabu ũrĩa ũtarekereirie Elija kũrĩ Jezebeli ona ũyũ mũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muonie nĩwe mũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciumaga na kũrĩ wa ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga manene nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mahinda ma rũcinĩ ĩtĩkĩra gũtũhitha baba tũhithe mũno Ngai wakwa tũhithe mwathi wa matu-inĩ wega-inĩ wa mwathani witũ Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho amen nĩ tũthiĩte wega tũigire nĩ gatata gaka na karĩa gagathondeka mbura ya marurume Ngai akũrathime Mr. Derito nĩguo tũtwarithĩtie twĩtĩkĩre kũhithwo nĩ Ngai no nĩ twatua nama na roho nĩ tũgũtungatĩra Ngai tũtekwemũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho nĩ ithuĩ tũrĩheagwo nyama mwathani agocwo nĩ tondũ ndũgũthiĩ gũcaria Ngai ingĩ ndũkwaga mwĩhoko ũkahoekĩrĩra kũrĩ andũ hoyakĩrĩra kũrĩ Ngai ũcio nĩ ware kũhithaga na ũhitho-inĩ wake mwathani agocwo na tondũ tũigĩrĩra inyo konagia twĩkĩra nĩ ndetĩkĩra korwo hana ndanyaũrũrio nĩ Penina ngũmwĩra Samueli ndangĩaciarirwo koguo tũnyarirwo na tũnyũrũrio no Samueli no nginya kĩathĩa
aciarwo. Karibu sana ithe wa Tabitha. Ngai agwĩke wega. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi, nĩ tondũ nĩ andeithĩtie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte gũikara thakame-inĩ ya Jesu, nĩ tondũ nĩ menyete hau nĩho hena ũrĩo na ũnyuo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ menyete kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na arogocwo. Nĩ tondũ nĩ menyete kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja, nĩ tondũ nĩ ngakinya kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngoretwo tũtarĩ na hamwe na inyuĩ ta wiki ĩmwe ndũgu, nĩ tondũ wa kũigua ũru mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ andehe nyũmba-inĩ yake, nĩkĩo nĩ ndĩragoca rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ ahete hinya kuma mũthenya ũrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ. Ngai nĩ akoretwo hamwe naniĩ na nĩ nyonete ũthiũ wake, nĩkĩo nĩ ndĩragoca rĩtwa rĩake ona gũkinyanga kĩgongona-inĩ gĩake kũmwambararia na kuga Ngai nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ ti hinya wakwa na ti ũhoti wakwa ũtũmĩte ngo ndĩ hau ndĩ, no nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte kũnyiha ndona Pastor Lucy, Ngai no amũmenyereire. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte kũnyiha ndamenya ndungata ya Ngai Pastor John Githire, ndungata Bishop John Githire, Ngai nĩ amũmenyereire, nĩ tondũ nĩ nyonete uge wake. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩndathimĩte kuma rĩrĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndirĩ ũndũ ingĩaria ũru wakio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ndutĩirwo kuo ngakũra kĩroho na niĩ ndioĩ ona kũrũgama mbere ya andũ. Mwathani arogocwo. No nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũũgĩ na akahe ũmenyo wa kũmenya kũrĩa ndĩrathiĩ, nĩ tondũ ndirĩ na nganja nĩ ngakinya kuo. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe rũtuĩke nĩguo ũira wakwa, na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Mwathani arogocwo. Humbũriai rwĩmbo namba 94. Mwathani arogocwo. Tũgwatie matawa maitũ nĩgetha tũtigatuĩke a gũkunĩkĩrio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ tware tũkorwo tũthereire ũtheri andũ othe. Mwathani arogocwo. Na tũtigakunĩkĩrie kĩrĩa kĩigĩtwo thĩinĩ witũ, tũkunĩkĩrie na irebe. Mwathani arogocwo. Rekei tũige ũtheri witũ wambararĩte harĩ Mwathani, na nĩgetha tũiguĩrwo tha nĩ Ngai na tũtũre twĩkĩtwo wega nĩwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũine rwĩmbo rũrũ rũtuĩke nĩkĩo kĩhunjio gĩaku na rũtuĩke nĩruo rwa gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku, na Ngai nĩ egũkũrathima. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Bwana asifiwe sana. Amen. Matawa matingĩgwatio ũtekũinĩra na ũtekũrũgĩra Ngai waku. Mwathani arogocwo. Akũhete hinya ũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai, agakũhe magũrũ mena hinya, agakũhe ciĩga cina hinya, mũtungate Ngai tarĩ Ngai wĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuhĩ gũka, matawa
munene mwathania tuibuka matawa nĩ magwatio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Twaririkanio tũgwatie matawa ma ngoro citũ. Thengio tondũ ndona nĩ twagĩa ageni no tũthiĩte wega. Karibuni sana ndani ya nyumba ya Bwana. Mr. Kamande niwe twetereire tũigue naye ta wokinyĩti hakũgwatia. Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mũkuria Kamande na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie na akangũra kũndũ itangĩahotire gwĩkũra. Koguo nĩ ngenagĩra thakame ya Gatũrũme nĩ gũkorwo nĩyo ĩngũrĩte na nĩyo ĩgũkũrĩte. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ngũgatha Ngai mũno ndagĩka ĩno ndaheo na ngoce Ngai tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ manene na mahinya ona motoria. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 14 atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia, mũtũrĩre wa mũndũ ũtũraga ũihũrĩtwo nĩ mĩnyarirĩko. Bwana asifiwe sana. Ũtũraga na maruo na ũtũraga hĩndĩ ciothe wĩ mbara-inĩ. Mwathani agocwo mũno. Koguo nĩ menyaga atĩ thĩinĩ wakwa kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũraga ta mũndũ atĩ thĩno tũrĩ gũtirĩ kĩ, gũtirĩ thayũ, na thayũ no wonekire thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Koguo hĩndĩ ciothe tũrĩkaga maũndũ kana hĩndĩ ciothe tũrĩtungatagĩra Ngai tũmenyage no tuonire thayũ kuma kũrĩ ũ, kũrĩ Ngai, tondũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩona thayũ. Mwathani agocwo mũno. Nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga thĩinĩ wa mũndũ. Na niho Sunday rĩrĩa twĩna rwĩmbo rwa rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndamenya nĩ ndakararia watho wayo yambĩkire mbara na. Bwana asifiwe sana. Mũtigecirie atĩ kwĩna thayũ. Mwathani agocwo. Nĩkĩo waigua kiugo tũkĩrwo atĩ Elija agĩkinya ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Twerwo ũhoro na inyuĩ nĩgetha mũhithwo. Mwathani agocwo. Ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa nĩ kĩnenehagĩra mũno na gĩkanjĩkĩra hinya mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ngũgĩciria hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo aragia na arutwo ake. Mwathani agocwo. Akĩmera nĩ ndamũtũma, akĩmera thiĩi, no kũrĩa mwathiĩ ndamũtũma kũndũ kũrĩ na njũ. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũrĩ na njũi ndĩani thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Andũ arĩa tũikaranĩtie nao matũra marĩa tũtũra na thĩ ĩno tũratũra ndĩkoragwo na thayũ na mũndũ. O ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake thiĩi, no kũrĩa ndamũtũma nĩ mũgũnyarirwo, nĩ mũkũragwo, nĩ mũkwĩrwo, nĩ mũkũrumwo, nĩ mũkũmenwo, nĩ mũkũnyararwo, ona nĩ mũkũhũthio. Mwathani agocwo mũno makĩria. No mũgĩage na hinya nĩ ũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ndũngĩtorio tarĩ na Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twanerwo tũketwo andũ akĩĩgu, tũkerwo tũtiremenya ũrĩa tũreka, no tũtingĩcoka ũrĩa kahũra ugire, tũtingĩcoka ũrĩa twekire atĩa tũmire, tondũ tumĩte kũndũ ũtangĩenda nginya gũcokia meciria na thu, kũndũ kwarĩ kũũru, kũndũ gũtarĩ na thayũ, kũndũ gũtarĩ na gĩkeno, twananyararwo na tũgekwo maũndũ moru. Ngakenera Ngai mũno makĩria tondũ niĩ ona ndaigua mũgambo ona ingĩigua mũndũ akiuga atĩa ũhoro wa kunyũria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ nĩ gĩkinyũrũrĩtio, kana tigwo andũ a Ngai, ona andũ a Ngai mũkĩrumĩtwo, athuri makĩrumĩtwo, atumia makĩrumĩtwo, pastors makĩrumĩtwo, ndungata cia Ngai cikĩagithĩtio thayũ. Bwana asifiwe sana. No tũkamenya nĩ matukũ marĩa tũratũra na tũkamenya atĩ nĩ matukũ mena ũgwati na ti matukũ magũcoka na thu, magũcoka na thutha. Nĩ maũndũ marĩa tũraigua na marĩa tũrona na maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra
bara iria ciothe ci mbere itu tukamenya tuhotanirwo ni Ngai na tukamenya gwe kundu tuthiete na kumenya ati muti uria we na matunda ndwa gwika atia ndaga wikirio mahiga koguo ni ngukena muno makiria no kiugo giakwa kiria ngumwira rucini rwega ra umuthi ri nguthoma thiini wa Mathayo gia kuumiriria ndu Ngai ngumwira thiini wa Mathayo 7:24 kiugo kirauga atiriri ni undu ucio ri o mundu uria uiguaga mohoro macio makwa na ageka uria njugite ni wa kuhananio na mundu mugi. Bwana siwe sana. Uria wakire nyumba yake iguru ria runyanjera. Bwana siwe sana. Ithuĩ ni twakite nyumba citũ thiini wa muthingine wa Jesu Kristo. Bwana siwe sana. Ona tũngĩkorwo tũrahĩtũkĩra maũndũ mahana atia, ona tũngĩkorwo tũnyũrũrĩtio na tũkamenwo na tũkerwo atia, ona kũngĩkorwo kũhana atia, ni twakite mithingi twega thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Kiugo kauga atiriri nayo mbura ikiura na riũa nayo mbura ikiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi nayo ndĩigana kũgũa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. Bwana siwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtiramakania nĩ huo cihana atia, gũtiramakania nĩ marurume mahana atia, kana nĩ maũndũ marĩkũ merekeirio kũrĩ we. Nĩ gũkorwo nĩ wakĩte nyũmba yaku ihiga-inĩ na ihiga nĩ Jesu Kristo. Ona kwerwo atia, ona twatindĩkwo atia, tutikwenyenya nĩ gũkorwo nyũmba citũ nĩ tũciakĩte ũhonokio-inĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na hinya na tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũhetwo nĩ hinya nĩ Ngai, tũtekũmakania no tũtigũcoka kũrĩa twĩkĩte atia tumĩte. Ona thũ citũ ciatũteng'eria no tũrĩhithwo nĩ Ngai. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega na mũrathimwo nĩ Ngai. Kei tukire na iguru ndigacoka Misiri kuohota ngombo tondu Mwathani wakwa ni wanjĩtire nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩno thĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa gwatuka ndũkandigĩre nduma mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ Saitani nĩeranĩire gũthiĩka ona rĩu ayũngũrĩire werũ-inĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ. Ngai tue moko maitũ na igũrũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũtũiguĩrĩire tha na ũgatwĩka wega ũgatũma tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tha iria ũtũiguĩrĩire tũtingĩhota kwaria na tũtingĩhota gũtarĩria Mwathani. Kuma o rĩrĩa gũkĩire kĩgongona kĩama na mahinda ma gwakinya Mwathani, nĩ ũrathimĩte athuri kĩgongona kĩama, nĩ ũrathimĩte atumia, anake na airĩtu na ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Tũgatĩa rĩtwa rĩaku na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Thengio nĩ marĩa ũrathiĩ ũgĩtũmenyithagia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgĩtwĩraga thĩinĩ wa maandĩko ma athamaki Mwathani atĩ nĩ kũhithwo tũkũhithwo nĩwe Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Hitha maroho maitũ nĩ twagũthaitha, hitha meciria maitũ nĩ twagũthaitha, hitha arata aitũ nĩ twagũthaitha, hitha motungata maitũ nĩ twagũthaitha, hitha kanitha waku nĩ twagũthaitha, hitha ndungata yaku Bishop John Gethire nĩ twagũthaitha, hitha athuri nĩ twagũthaitha, hitha atumia nĩ twagũthaitha,
Maandiko maku matwiraga wega thiini wa Thaburia 91 ati uria utwire ahithitwo hitho-ini wa uria we iguru muno ari ikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Matevevia maria mokaga muthenya kana utuko matingemuona. Mĩrimũ ĩrĩa cerangaga na ndumona ya mĩmitũko mũthamaki ũraiga ũrĩa ũhithĩtwo nĩwe kĩgongona kĩama ndĩngĩmũkinyĩrĩra na ndangĩmakio amakĩke Mwathani. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ ũraiga mwena-inĩ wa ũrĩa kũgwe andũ ngiri na mwena wa motho kũgwe andũ ngiri ng'ima. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũgũtũmomorera thũ cia ũhoro waku na cia ũhoro wa ma Mwathani, mwena wa ũrĩo na mwena wa motho Mwathani. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũgũtũhitha hitha kĩgongona gĩaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mahinda maya twakinya mahinda mangĩ Mwathani, tũgetia presence yaku ya Roho Mũtheru ĩrĩa yumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki awa mũthingu kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu. Maũndũ maya nĩmo matũtũragia wiki ng'ima Mwathani nginya hĩndĩ ĩrĩa tũcokaga kuonana rĩngĩ. Ngai wetĩkĩria igũrũ rĩarie kĩgongona kĩama ũkĩhũthĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Gũtira makania ciarĩirwo kwa mbarĩ yao, gũtira makania mawathe make, gũtira makania mohũthũ make. Tate igũrũ nĩwe rĩcagũrĩte nĩgetha akinyie maroho maitũ kũrĩa marĩkagia kwĩrirĩria. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twamũneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩama, mwehererie mũndũ kĩgongona kĩama, mwehererie kũrĩa imĩte kĩgongona kĩama, mwehererie ũthuri wake kĩgongona kĩama. Mũhũthĩre arĩ we tondũ nĩwe ũhũthĩraga ndungata na arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Nĩ twakwambararia mũno tondũ kũmũhĩtũkĩra nĩ tũkuonete ũkĩhe mĩciĩ itũ thayũ, ũgĩtũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgĩtũhe gĩa kũrĩa, ũgĩtũhe gĩa kwĩhumba, ũgĩtũtongoria mabiacara-inĩ, ũgĩtũthondekera mĩbingi. Ngai ũgĩtũhe manyũmba ona ũgĩtũhe ngari cia gwĩtwara. Nĩ tũkuonete wĩ wa hinya, nĩ tũkuonete wĩ wa ma, nĩkĩo tũramwambararia na kũrĩ we tũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Ũmwamũre na ũmũtherie rĩngĩ Mwathani na ũmũhũthĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku we mũrata wa Ngai, thaithanĩrĩra ndungata mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha Ngai amũhũthĩre na ũhinya wake, Ngai amũhũthĩre na ũhoti wake, Ngai amũhũthĩre na tha ciake, atuange macoki mothe ma ndaimono kũhĩtũkĩra moko make mambararĩtio, atuange ndĩra ciothe iria itũgũmagĩra na iria itũgĩtagĩra hinya, akũmithie tũbwe na mbwe iria igũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Tumũra kanua gaku mũthaithanĩrĩre mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha igũrũ rĩmwamũkĩrie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ tũkũĩ wĩ Ngai wa ma, Ngai nĩ tũkũĩ wĩ Ngai kĩhoti, Ngai nĩ tũkũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ tũkuonete na tũtingĩkirĩka, nĩkĩo tũragweta rĩtwa rĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mbere-inĩ yaku tondũ nĩwe ũmũĩ na marĩtwa Mwathani. Ũmũhũthĩraga Ngai mĩrango mĩhinge ĩkahingũka, ũmũhũthĩraga Ngai tũgagũtũgĩria, ũmũhũthĩraga Baba tũgakũgoca makĩria. Angĩ aitũ tũtioĩ kũhoya, igũrũ rĩa kũmũhũthĩra nĩ tũhotaga gũkũhoya. Angĩ aitũ tuonaga tarĩ o kawaida, Baba tũtioĩ gũcokia ngatho, kũmũhĩtũkĩra nĩ tũĩ gũgũcokeria ngatho. Aingĩ aitũ tũtioĩ gũgũthathaiya, kũmũhĩtũkĩra nĩ tũgũthathayagia. Angĩ aitũ tũtioĩ gũikara na mĩikarĩre, ona tũtioĩ gũikarania na andũ. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene, nĩ ũtwĩkĩire maũndũ ma magegania kũmũhĩtũkĩra kĩgongona kĩama. Ona rĩu mũthĩnjĩri mũnene ndũtigithĩirie mũthamaki wa thayũ. Twahoya wega waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, twahoya kwarĩrio nĩ Roho waku Mũtheru, twahoya araika aku arĩa marĩ tha, arĩa moyaga ndungata ciaku kĩndayaya kũhĩtũkĩra ndungata yaku akĩingĩra kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ tũĩ kĩgongona nĩ mwaki, kĩgongona nĩ kĩninaga, kĩgongona nĩ kĩũragaga, kĩgongona nĩ gĩtũragia muoyo. Tha ciaku imũkinyĩrĩre Baba, nĩkĩo twamwambararia na kũrĩ we.
tũiguithanĩirie na ndungata ciaku twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro tondũ nĩ ũtĩaga ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, yaĩkana nĩ wega kuoya ndendaga kwĩmenyera njĩra Ngai na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwenda mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, ndiaĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Mathiu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra Ngai na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwenda mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio.
ciaku nĩguo nĩũrĩtwarana na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ningĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũharayu nĩndendaga nama kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndokorie na mothe mega ũmenyithagie na mothe mega ũmenyithagie mothe mega ũtũmenyithagie na mothe mega ũmenyithagie twakũinamĩrĩra mũno we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga twakusujudi ewe Bwana usiyebadilika na usiyebadilinia we niwe Ngai witũ wewe ndiye Mungu wetu we niwe Ngai ũrĩa tũhoyaga na agatũhe wewe ndiye Mungu huwa tunaomba na huwa anatupatia we niwe Ngai ũrĩa tũragia kĩũria na agatũcokeria wewe ndiye huwa tunatuma swara kwako na unaachilia jibu we niwe Ngai ũrĩa tũthurĩte gũtungatĩra wewe ndiye tumechagua pekee tukuhudumie Danieli agĩcokanĩrĩria Shadraka na Meshaki na Abednego Danieli akakusanya Shadraka Meshaki na Abednego na akĩmatarĩria Ngai ũrĩa arenda mahoe na akawaelekeza Mungu yule angependa wakamwabudu akĩmera ndĩrenda tũhoe Ngai wa igũrũ akawaambia ningependa tumuombe Mungu wa mbingu nĩ tondũ mũthamaki nĩagĩte na maũndũ mambũkĩrĩra kwa sababu mfalme ametuinukia na agatangatha gĩkuũ kũrĩ andũ arĩa ogĩ bũrũri wa Babuloni na akatangaza mauti kwa watu walio na hekima pale Babiloni no kũgerera mathaithana ma Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego bali kupitia maombi na maombolezo ya Shadraka Meshaki na Abednego gĩkuũ gĩgĩthata na gĩgĩthengio kifo kikaondolewa na kikasahaurika gĩkuũ gitũ nĩ gĩthengetio na nĩ gĩthatu kifo chetu kimeondolewa kimesahaurika ũtũũro witũ wanathinĩkanio no ndũngĩthinĩkanĩka maisha yetu yamedunishwa lakini hatuwezi rudishwa chini nĩ tondũ nĩ tũmenyete wega Ngai ũrĩa tũrenda gũtungata na tumejua tumegundua tumeelewa vyema Mungu takayemtumikia Danieli agĩtarĩria Shadraka na Meshaki na Abednego Danieli akaelekeza kwa Shadraka Meshaki na Abednego akĩmera ndĩrenda tũhoe Ngai wa igũrũ kawasihi tumuombe Mungu wa mbingu tondũ mũthamaki nĩagĩte na maũndũ mambũkĩrĩra maana mfalme amepatwa na roho ya kuinukia watu wa Mungu agatangatha watho wa ũrimũ na wa gĩkuũ na akatangaza mambo ya kifo bila hekima